Mwathani witũ agocwo, nĩndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ wa Saturday wĩ mwega. Ngwĩre ona niĩ ndĩ mwega. Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie na akanjĩka wega. Na ndĩoho Ngai no amenyereire, nawe nĩ njũĩ ũkĩrĩ o mwega. Nĩndakũnyita ũgeni ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno itũ ĩtagwo kũnorwo kĩroho. Mbere ya mothe nĩndĩrenda gũcokeria ngatho Njata TV nĩ kũhe platform ĩno na nĩgetha he andũ ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩndĩracoka ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩ we mwĩroreri wakwa. We ũnyĩndoragĩra, we ũnjũragia ciũria. Tarĩu ũhoro ũcio tũrarĩ naguo wa self control. Andũ aingĩ nĩ maranjũririe ciũria mũno ona thĩinĩ wa kĩhiko, maũndũ marĩa mamathĩnagia. Na tondũ maũndũ mangĩ tũtingĩaria haha mĩtambo-inĩ, nĩ ngoretwo ngĩkwarĩria na ngakũhũrĩra thimũ na ngagũcokeria, na we itacokeirie ndũkae gũkua ngoro. Hũra thimũ ĩyo rĩngĩ, namba ĩyo wonaga hau screen-inĩ nĩyo yakwa. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ thimũ ya mũndũ itoyaga. Njoyaga thimũ ciothe, na ĩrĩa itoyaga no ya mũndũ ũrĩa wĩna itherũ. Na nĩ ngũcokagĩria kĩũria gĩaku o ta ũrĩa ũnjũrĩtie. Nĩ tondũ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, tiga gũikara hau na mathĩna maku atĩ ũragie gwĩka atĩa, ngwĩra ũ atĩ nginya ũkinyĩrĩre kuoya ndawa ya mbĩa ũnyue, atĩ kana woe kamba wĩite. Aca, kwĩna ndungata cia Ngai itigarĩte na kwĩna maguta Ngai aheanĩte nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku nĩguo magũteithie. Mwathani agocwo. Karibu sana. Ũmũthĩ ndĩna ũhoro ũngĩ mwega mwerũ ũrĩa ngwenda twarie ũhoro waguo na nĩgetha tũrathimwo. Na ũhoro ũcio rĩ, tũkuona rĩrĩ ũhoro wa ibuku rĩa Efeso 6 twanjie mũhari wa 10 nginya 12. Reke tũthome. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩ gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Wĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Reke tũhoe. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku tondũ kĩigana tawe. Hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda na andũ aku makũigue, nake mwĩroreri wakwa ũmũrathimie akĩrorera. Korwo hamwe na ithuĩ no tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩ gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Mwathani agocwo. Atĩ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Bwana Yesu asifiwe. Namba 11 nĩ igatĩrĩrĩ, wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Mwathani akumio. Twerwo atĩrĩrĩ, twĩohe indo cia Ngai cia ita nĩgetha tũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Mwathani akumio. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo cia Ngai cia ita cia mbara. Nĩ tondũ ona mũthigari o wothe ndangĩthiĩ mbara-inĩ atarĩ mũcinga, atarĩ indo iria ingĩ ciothe agĩrĩirwo gũkorwo nacio. Rĩu kuoguo nĩ atĩrĩ, na ithuĩ tondũ twĩ thigari cia Jesu nĩ tũrerwo twĩohe indo cia Ngai cia mbara. Namba 12 hau nĩho ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩ, nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ kũgiana gwitũ rĩ, ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mbũtũ, na nĩ kũgiana na mahinya na mothamaki marĩa mathanaga thĩ ĩno na mbũtũ cia kũrĩa rĩera-inĩ. Mwathani agocwo. Kuoguo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩ ĩno rĩ, tũkoragwo tũhana thigari cia Kristo, na tũkoragwo kwĩ maroho tũrũaga namo, kwĩ mothamaki tũrũaga namo, na ũngĩaga gwĩka atĩ, ũngĩaga kwĩ indo cia Ngai cia mbara rĩ, no ũgũtorio. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, wa iroto njũru iria ikoraga mũndũ. Nĩ tondũ ũigua atĩrĩrĩ, kũgiana gwitũ ti kwa arĩa mena mwĩrĩ na thakame,
no nĩ gwa kũgiana na mothamaki na mahinya na mbũtũ iria njũru cia rĩera-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na roho ũkoraga andũ hĩndĩ ĩrĩa metoro, na nĩkĩo ndĩrenda wa indo cia Ngai cia mbara, nĩgetha roho ũyũ rĩ ndũgagũthĩnie rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ, iroto njũru rĩ ciumaga kũ? Mwathani akumio. Ngwĩre atĩrĩrĩ, iroto njũru rĩ ciumaga gwĩ Shaitani na mbũtũ ciake kana na agenti ciake. Mwathani akumio. Na rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na iroto njũru igĩrĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wacio, tondũ most of the people nĩ marotaga kĩroto gĩkĩ no matirĩ mamenya atĩrĩrĩ kĩroto gĩkĩ kiumaga kũ. Na itanakinya hau ngwĩre atĩrĩrĩ, iroto njũru rĩ ciumaga from different spirits, itiumaga kwĩ roho ũmwe, ciumaga kwĩ maroho maingĩ moru. No kũmaanishaga na rĩrĩ, kĩroto kĩrĩa warota rĩ nĩkĩo gĩgũkũmenyithia atĩrĩrĩ ũthamaki ũrĩa ũrarũa nawe rĩ nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Tondũ ti maroho mothe maumaga iria-inĩ nĩguo makũrehere iroto njũru, ti maroho mothe maumaga kũrĩ ago nĩguo makũrehere iroto njũru, ti maroho mothe maumaga werũ-inĩ nĩguo makũrehere iroto njũru. Kĩrĩa gĩgũtũma ũmenye kĩrĩa roho ũrĩa ũragiana nawe ũkũringana na rĩrĩ na kĩroto kĩrĩa warota. Mwathani agocwo. Tondũ ndakwĩra iroto njũru rĩ ciumaga from different spirits but itaringana na ile ndoto umeota. Mwathani agocwo. Rĩu haha hena andũ makoretwo makĩngora kũrĩa kanitha-inĩ na angĩ makahũrĩra thimũ makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ marotaga na mũndũ wakuire, either friends, either relative, either mũciari, yani mũndũ wanyu wakuire warĩ wa family, nĩ wĩikaraga ũkarota nake. Haya, nĩ kũrĩ angĩ marotaga atĩrĩrĩ akĩheo irio nĩ mũndũ wakuire no ndaramenya nĩkĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrotaga agĩtwo nĩ mũndũ wakuire. Tũraria ũhoro wa dead person ũrĩa ũgũkoraga kĩroto-inĩ na nĩ akwaragĩria. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ angĩ marotaga magekoraga me tũburi-inĩ kũrĩ andũ arĩa makuĩte rĩ makoragwo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrotaga kĩroto kĩu rĩ na mũndũ ũcio wakuire rĩ agĩkũhe irio rĩ mũkĩaria nake rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩyũria ũcio nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrarũa nawe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ ndakwĩra kũgiana gwitũ ti kwarĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ kwa kũgia na mahinya na mothamaki na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ. Mwathani agocwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũcio ũkoragwo wĩ ũthamaki wa nduma, ũkoragwo umĩte tũburi-inĩ no ũkaga inform ya mũndũ ũcio. Ngai witũ akumio. Na rĩrĩa roho ũcio wawona kĩroto-inĩ rĩ kwĩna wĩra ũrĩa ũkaga kũruta. Tarĩu he mũndũ mwanake ũrahũrĩire thimũ kuma Thĩka aranjĩra atĩ nĩ maragĩte mbara na sister yake, na hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mbara ĩyo rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marendaga gwĩka ma family na gũtirarĩ na wĩiguithanĩrio. Mwanake ũcio nĩ aronire nyina aumĩrĩra na nĩ akuire, aroka ararũgama harĩa ararĩ aranjia kwĩrorera mbara ĩyo. Mwathani akumio. Rĩu mwanake ũcio nĩ ararĩ na kĩeha mũno tondũ onawe wanarota na mũndũ wanyu wakuire no nĩ okaga. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ makenaga mũno mũndũ akonaga atĩ mũndũ ũcio wakuire nĩ ndũmĩrĩri arakũrehere. Na ngwĩre wega gũtirĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na mũndũ wothe arĩkia gũkua agĩrĩirwo ũhoro wake ũriganĩre na ũkinye hau. Mwathani akumio. Na rĩu nĩ tondũ wa ũguo ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ũrotaga ũkĩrĩanĩra na andũ arĩa makuire, rĩu ũrotaga ũgĩtwo nĩ mũndũ wanyu na nĩ akuire, rĩu ũrotaga mũndũ wanyu agĩũka kĩroto-inĩ na nĩ akuire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ tũkũmweheria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ arehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrota ũkĩrĩanĩra na andũ makuire rĩ icio nĩ covenant ũkoragwo ũgĩka ũtekũmenya, na maroho macio rĩ marehaga mĩrimũ. Ũgakoraga atĩ nĩ ũrakomire ira na ndũrarĩ mũrwaru, no wakĩra rũcinĩ rĩ nĩ wakora wĩ mũrwaru.
those are the spirit from the grave. Nitone kuri maroho maumaga tufuri-ini magoka kunyamaria andu. Mwathani agocwo. Maroho macio ri ni marehaga thina. Nitondu ni ukoraga atiriri mundu ucio ni arokire gukurora ati aragucomfort thiini wa thina uria urari naguo. Mundu arikia gukua agirirwo ni athi na ariganire na ndwagirwo gukana muona ringi kiroto-ini ona angĩkorwo ni mwendanĩte atĩa. Rĩu nĩgetha akũrekie rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoera wohorithanio na mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ kuonania nĩ muohanĩte maroho na nĩkĩo ũramuona. Na rĩu okaga uniform ya mũndũ ũcio no makoragwo me maroho moru, makoragwo maumĩte tũburi-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ andũ aya makuire rĩ na nĩ tũmonaga iroto-inĩ rĩ he kĩndũ kĩngĩ marehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, makarehe kĩndũ gĩtagwo downfall. Ũkona mabiacara maku nĩ manjia kũgwa tondũ rĩu we ũrona mũndũ kana ũkona karĩ wega. Rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ akoragwo ũkĩte gwĩka ũndũ mũru. Mũndũ ũmwe kĩrota na nyina na nĩ akuire okĩte gwake atĩ nokĩte atĩ akona harĩ igĩrĩire maguta ma tawa. No rĩrĩa onire nyina agĩũka akĩeheria maguta mau ma tawa no nyina nĩ amũrire atĩrĩ weheria maguta mau nĩkĩ tondũ rĩu nĩ onire ekwendaga kũmundia nyũmba. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kũu kwa mbura atirĩ gũkĩmunda mwaki nĩ tondũ ndamenyire ũyũ nĩ roho wa kaburi-inĩ wĩhananĩtie na mamu wao na ũkaga kũrehe destruction of your life. Mwathani akumio. Ngai anenehe. Ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrota na andũ arĩa makuire nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoera ume the land of the dead people. Nĩ kũrĩ andũ marotaga nginya me mocarĩ hĩndĩ ciothe akĩrorera mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire no nĩ arigagwo atĩrĩrĩ roho ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ akumio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ngoma ĩkoragwo ĩkumĩte thutha na nĩ nyitĩte mũtũrĩre waku na nĩgetha ũthũkagio ũtekũmenya na kumagia ũmũthĩ wewe ũrotaga iroto icio. Ndĩrenda gũkwĩra ndũgũcirota rĩngĩ nĩ tondũ ndĩ haha na nĩgetha nguohorithie. Mwathani akumio. Haleluya. Ti wega kũrota na mũndũ ũrĩa wakuire tondũ mũndũ ũcio rĩ arehagĩra mũtũrĩre wa mũndũ kũnyamarĩka. Mwathani akumio. Ona angĩkorwo arĩ mũthuri waku kana mwana waku kana ũ na nĩ arĩkia gũthiĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhoya wĩyohorithanie na mũndũ ũcio. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ mathiko bamĩrĩ nĩ ĩtagwo no rĩngĩ ndũrĩ wamenya gwĩtanagwo nĩkĩ. Gwĩtanagwo nĩgetha rĩrĩ inyuĩ mwatigwo rĩ mũtigithũkanio na roho ũyũ tondũ nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ arĩa matakorwo marĩega mathiaga tũburi-inĩ magetia roho wa mũndũ ũcio agoka gũkũnyamaria naguo. Ona nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩ moyaga kĩndũ gĩaku magathiĩ gũthika kaburi-inĩ. Tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathiko andũ aingĩ makoragwo na miconi nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa we ũramũni angĩ nĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ nĩ oire gacibũ yaku kana kĩndũ gĩaku agũthiĩ agĩthike kaburi-inĩ agũconnect na dead people. Koguo mũndũ ũcio rĩ onakorwo nĩ arakuire rĩ ndegũkũrekia gũtũra kũnyamaragia. Haleluya. No ũcio wanyu wakuire na nĩ akũgiaga. Nĩ ngwenda tũhoe nawe na ngwĩre wega atĩrĩrĩ atĩ roho ũcio nĩ ũgũkũrekia na ndũgũkũnyamaria rĩngĩ nĩ tondũ kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame no nĩ gwa kũgiana na maroho moru na mbũtũ cia rĩera-inĩ nacio nĩ ũthamaki wa ngoma na nĩ ũkũhotwo. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngai arokũrathima mũno akwende na agũtũrie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrokaga rũĩ-inĩ kana agĩkĩra rũĩ kana rũĩ-inĩ nĩkĩ ũkoragwo ũcio nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrũaga nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Reke ngũhoere. Ngwĩre atĩrĩrĩ itanakũhoera ũngĩkorwo nĩ wakora ngĩrĩkĩrĩria rĩ thiĩ kũrĩa YouTube channel wĩtĩkĩre kũni like na kũni subscribe na nĩgetha ũhoro ũrĩa ndoka naguo rĩ ũgagũkinyĩrĩra o harĩa rĩ. Thiĩ kũrĩa Facebook page nĩ ũkuona Bishop Teresia Wambui Kahiga na nĩ ũkũnyona kũu na ũhoro wothe mwega nĩ ũkũnyita. Mwathani agocwo. Angĩkorwo ndĩrakwĩra ũhoro mwega rĩ ĩtĩkĩraga kũnyita mbaru ũkanyandĩkĩra ka message hau ũkanjĩra ũrathikĩrĩria wĩkũ na ũgacoka ũkani support nĩgetha program ĩno ĩthiĩ na mbere.
Ngai akurathime. Baba nĩ twacokia ngatho. Turenda gwitigithukania na maroho ma andu aria makuire. Aya maririra Tiff na Fred nĩ moka guthukia miturire itu. Tuka kwiyamurania nao pio kwa jina la Yesu. Ngai twakuhoya mwiroreri wakwa. Mundu wothe mugiite na ni wao. Kuma muthe ndakamugia ringi ni tondu wi Ngai mutura muoyo. Ndarathima Njata TV, ndarathima program ino, ndarathima mwiroreri wakwa wothe. Ngai ndagwitikia tutikurota na maundu macio ringi tondu wi muoyo na ni watuigua. Thakame ya Yesu Kristo igutuhora na tuthambie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Shalom.